Karo duranira njuri atiriri maumirira ma muiritu uyu urohanda ari munini ri ni mariku medically Kejuge mundu e munini ni kuga maundu make ma mwiri mothe matiri marakura wega koguo ona nyungo ya mwana njira haria mwana fatie kumira thakame yake ya kimwiri yani the hemoglobin level indo cio they ikoragwo cia kuigana koguo by the time mundu arathiri kugia kuohanda ri ko ni gukumini riu mwiri naguo ni kuongerera pressure ingi tondu pregnancy ukaga na needs ciake demands ciake na no muhaka uria Ngai yombire ni ati mwana ni ukoragwo a priority koguo nyina araga kuria wega mwana we ni akugia indo ciake no nyina nake agakorwo very depleted koguo ni ukuona even the health of mwiritu wagia mwana ni ukorwo na thina muno koguo the difficulties of even kukinyia ginya mwisho tondu ni munini muno then on a delivery ore gukorwo igikika gukorwo na mathina and then even after what happens then you wakora na rigi ni gukorwo na mathina mangi maria mangikorwo tondu hata gukorwo na injury into the reproductive organs nigetha how bereni akafere akurari enda kuhika na gie mwana ungi gauka kwina thina koguo ni wega andu magikorwo makimenya airetu bado ni mafati gukorwo na kahinda ga gukura ti gukura mwiri tondu ni wona nyondo ni wona ni ahia na muiretu munene ugecira ru ni akurasha maundu ni maingi thank you muno ni renda kuongerera kaundu ndira kuongerera riri apart from medical effects ni hari na social effects na ni hari na psychological effects tondu tole tukugwetete hari ya bereri muiretu uyu wamenya wohanda 18 na tinda ti mwana eguthia gwetha you know aima gehoya kiugo kihuthagirwo ne Kamau kwihangira ni kwihangira ima kwihangira kana kugeria gwika uri areciria andu othe niguo mareka atia mareka no de na collect information ona dakinyetie kiwango kiu hindire agia nanda kindu kia mbere ni kwamba kuhahuka niguo you know emotionally ni abahahuka na ni arigwo ginya age disclose ra oni arohire ki ni arohire nda uguo mwana ucio kagia na isolation na hau niho mwana ucio aga kiene ona no akinya handu atuike suicidal kana agerie kuruta nda na kuria ki tomungu-ine na kuria kundu guthie guteithio ni andu maramwira ne moyo uria nda irutagwo na mwana ucio akaingira thina-ini mwana ucio no akue kana agie na a lot of complications sawa sawa na kuri age ginya mangigia na a lot of stress ginya onako ni egukua ndeo na agaciara ri by the time yuko agiciara agako mwana ucio na ni atuikite muguruki kana ni atuikite street child ugo kwina a lot of dangers na challenges iria irumanagirira na maundu macio teenage pregnancy thank you muno ni maundu mariku mangi maumirira teenage pregnancies mundu ngikwenda kugweta Nitwa ni Joseph Mwangi kuma mwana wa Naivasha maundu mangi maratuma airetu mohenda maria nini ni kwaga umenyo ni magiti umenyo wa kumenya ati da tikaundu ga gukaga githiaga ni kindu kirakuha kuma hau ukaji kurera mwana ucio kume munini oginaga kinya handu niguo akurekererio nawe ucokerere maisha-ini maku so mwana agia toru no mwana onake mwana agia mwana ongi riu murigo wothe uracokerera kuri aciari na aciari makagia na ruo na makagia na kiuru na ciana ciao undu ucio kareherera mwana micie kugayukana na haranio style na njira thank you muno njuke kuri we Karo njuri atiriri uhoro wa over the counter contraceptives how muno tukirongoreria uhoro wa kwaga umenyo tondu mundu wothe ngwiciria urahuthira contraceptive atonanite na gynecologist guona ta hari na umenyo atari how no aria ni ma tondu ici contraceptives ni their hormones koragwo actually nigetha mundu ndakagienda tuhuthagira hormones iria mundu akoragwo nacio no igakorwo riu ci different levels so icio ciokaga nigetha iteithie mundu ndakagienda by gutuma either mucus ndigakorwo iri gukorwo ina mucus very thick kana hari ure kurigiriria nigetha ndukagienda
na wahuthira dawa ici ni kukoragwo na a few mundu andu ni maragirio makerwo no muhaka ukorwo ugithima every month nigetha tumenya ko ni kuongerereka kilo ni tuguthimaga BP tugakwira na no twende tumenye uria hiana kwi hindi mundu angikorwo na mathina ma kura thakame koguo no muhaka mundu ahote gutaririo nigetha amenye uria kuhuthira dawa ici ru mwire tu uyu athi counter-ini ri athi agura na kwiri iria ungihuthira tariu ipil tu ndamenya ipil ni kindu kihuthikaga muno ideally na uria gufati gukorwo ipil fati kuhuthirwo at least minimally twice in a year maita meri mwaka no ni gukora airetu marathie mathie umuthi ni mekora ni makoma na mundu magathie makagura thutha wa wiki ingi magathie ringi magakorana na mundu ru kuhuthira kwa ipil na kwe mathina mayo tondu makinyaga handu muthenya marenda kugia mwana igathie gatuka ni ectopic na yatuka ectopic woka gwitu ectopic ni kuga atiriri ndire nyungu-ini ya mwana gatubu-ini karia gakorwo kaimite haria ovariri nigetha ithie nyungu-ini tube yo hau niho itagwa atia niho itube ikora igithie nigetha rithie nyungu-ini wagira fertilization ya take place tube-ini iyo tube ndingihota ku hold mwana koguo what happens ogwe rathi gikuraga igakatia igaturika yaturika ogoka riu ni umenya ukaga win shock tondu ra bleed na thiini ogoka na kindu kia mbere twenda go save life na twenda go stop bleeding koguo tuguthie haria na turenge fallopian tube okay uthie ringi riu ni tube ya mbere ni yathie shoke riu ringi uthie ware agucenjia mutugo uthie ringi ugie ndengi ithie ha fallopian tube yo ringi bahota gwikora tube ciothe ni cikite atia ni ciatinio tuwika atia koguo andu aria iritu ya marenda guthie kuhuthira over the counter ni ngimera ti wega guthie kuguraga ni wega ukaragiria na dagitari nigetha wakimenyaga wega na uru wa dawa ici na uria ufati kuhuthira tu Thengio muno Karo turikiriria hau hangi twacokereria nigetha twambe tukunde mai niguo ndirero thine wa studio thaka ndaka break. Today, 51 years, for example, when people are reading after 4:30, they say, what was it that really made teachers hide that? Because it's real. Yeah, I headed a group of scholars to do what today is quoted African Bible, which is actually that one. That's the one called Ka, Holy Book of Netta. So that is how I became president of African Spirituality in Promotion. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Maria tukuhaririirie inoro tha ithatu. You can't come and name everyone else be corrupt as if you are yourself you are very clean. Let us take the war to them. Let us take the war to them. Maseneta na abunge kwenda president anirire aria augumania bunge-ini ici cierĩ. EACC kuga nĩ gũthuthuria ungumania bunge-ini rĩrĩ president obĩte ndudu ya kũhũrana na ungumania. Tũtigũ-expectaga noma thiĩ to the extent ya kuga tũkomborithie my import mũcere tani metric tons to 50,000 for that period of time. Rĩu mĩcere itũ tũigĩte nyũmba tũtena kũndũ tũngĩtwara rĩu tũkũria igoti rĩtũthikĩrĩrie. Igoti rĩa kĩrũgũ ya gwĩtĩkĩra thirikari ĩgũre nuthu ya mũcere ũrĩa ĩrendaga kuma nja. Kuma o hatamu ya uhuru ya mwisho nginya umuthi tutura twinaga horo wa mitaro eno tutitwa iguo bogo MCA witu ri kuma aikarire gitiri tutire twamuona takataka yothe ri tauni yothe ikurukaga na mitaro na family ri rahutio ru ndagika yoguo ni andu ta 300 haha uguo na magana ma aikari a Wĩtemere Nyĩrĩ kwagagio nĩ mwaraho thutha wa mitaro kuhingana.
Looking for a job in Dubai, Bahrain, or Qatar? Your dream career is just a step away. At Talent Bridge Careers, we specialize in connecting you with top employers. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing, relocation, and onboarding. Don't wait. Take that bold step towards your international career today. Call or WhatsApp us on 011-3454-075. That's 011-3454-075. Visit our website at www.talentbridge.co.ke or email us at jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner, helping people move, grow, and thrive. Payment made on successful placement. Itherũ nĩ rĩake wĩna rĩo. Ndingĩhota kũruta wĩra wa riko. Rĩu ona maĩ macamũragwo atĩa? Nĩũmũhete gĩtĩo. Na nĩũmwendete. Ũkoragwo mũiguĩte mũno. No mami, na wele utigwa kuiguagira. Prince J ni mundu wa mwanya family-inĩ ĩno. Wona weka ihĩtio rĩothe. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. Okuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ enyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marejeste maigua ithuĩ tũrĩ mũmbaga ng'ong'o matarĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o wakana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Hĩndĩ twari ũhoro wa teenage pregnancy twari atia turaiga ũhoro wa kuohanda kwa mwana kuma 13 years nginya 19 years ndũgwĩtwo Karinga baba nĩ maũndũ merĩ ngũkwĩra nĩ mũirĩtu wa gũikarania nake kamũistĩ kana nĩ mũtumia ũrenda kũhikia. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Reke tuthie na mbere na ndereti itũ nigetha tutirihe ndereti itũ na twarĩrĩria ũhoro wa teenage pregnancies na ngwĩciria nginyagia hau tukinyĩtie ndereti onawe nĩ wathoma kaũndũ kerũ ũtaroĩ hĩndĩ wĩngĩ turarĩrĩirie ũhoro wa teenage pregnancies. Reke tutirihe ndereti itũ nĩ twana he kaũndũ kũgwetaga thiĩ na mbere. Nguga atĩrĩrĩ, ũngiuga mwana wothe ahote ku access family planning kana contraceptive pills ona kiugo kĩrĩa tũreta family planning nĩ kĩaga kĩene tondũ mũndũ ndarĩ na family nĩ family ĩrĩkũ ara plan. That's the starting point. No rĩu ningĩ warora kwaga ku access these contraceptives na kũramũthwo into a lot of other dangers. Which way do you go? Tukaiga atĩrĩrĩ, one, ciana cithomithio about sex and sexuality. Maheo sensitization, moni ũhoro wa mogwati, moni ũhoro wa advantages na disadvantages. Na ũcoke ũmenye mwana ũyũ ndakinyĩte kĩwango ya ku make what we call well informed decision kana on a consent. Tondũ mwana ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndangĩhota ona kũheana consent ya sex. Ati nĩ wamwarĩria na nĩ athiĩ handũ nĩ akinya handũ nĩ araiga nĩ heana
kimwire ugo ndakinyete age ya consent na koguo ona ndakinyete age ya kuheana consent ya kuhuthira pills is a very controversial thing no one time mwali omwakiuria atiriri is it okay anake aria me colleges kana schools kuhuthira condoms kana aria me makanitha-ini and all that then somebody else agicokia kiuria kiu na mundu moi no ne kahinda gathiangite ari dean one of the universities gwiciere dean wa university ya Nairobi ndikumugweta ritwa no akiuga atiriri hindiria urari uhoro wa kuhuthira condoms ri already agiko we witine jadurashiria ta Christian already ni uguire na koguo to ni uguire ri uhuthire ugi uria weko wekete atia ugwite tondu waga kuhuthira ri mingi kuingira mogwati-ine mangi ma muthemba ungi ningi wamberie kugia andu angi so as long as you have already left the Christian values then uhuthire uteithio ni ugi uria wina kuunja kuwo githire tondu waga kuhuthira ugi ucio wina kuure it will still be a danger o conceive ugerie kuruta nda wageria kuruta nda o complicate na ringi okue so uyu ni uhoro murito muno wa go sensitize the young people nigetha mundu amenye values ire kurenda kuhuthira do you want to use the Christian values or are you already have you drifted from the Christian or even religious values tondu tiga Christianity I know even other religions no shugaga uhoro wa gukomania mundu atari arakinya miaka kana kiwango ya kuhikania wina ugwati waguo Karo ogerera kindu kingi ngenda kuga uhoro wa teenage pregnancy ri rimwe ni turakora percentage ya tuiretu tikwenda kwao either me mucie ni mundu we mucie yo hau uria ukitaga take advantage of them na makaremwo nginya ni kwaria uhoro uyu koguo uhoro uyu wa teenage pregnancy ni ufatie kuroro wega tondu rimwe ndigagwo ni aciari matararia ni aciari metigagira kwaria uhoro wa sex tondu gutwikaga bururi no ukiure ni undu wa kwaga kumenya so if we had age appropriate sex messages to our children nigetha magakimenya what are the dangers dagera haha ndona mundu hiano mundu ranjiro no muhaka juge atia no muhaka juge tondu rimwe urakora ciana cie mucie no ria urakoma nao ni mundu we hau mucie no ni marare muria magwika atia makugia help it is very important haria ni ngiona aciari ni mabati kwaria muno na ciana tondu if you empower them with knowledge ni makorwo makimenya wa gwika na ure mundu akoragwo akirera ciana tutikarere ciana tumaigite haraihu muno reke tumacoka cokie mucii nigetha magikorwo no ndu marenda gukwira makorwo mari undu easy na juga na imwe ciari no mamere na uria mari ciana no mama experiences ciao no uria mekire no uria kwahianaga and the challenges nigetha na makamenya ona haha mari challenges is still new tundu marona rimwe ndaiga mami akugu atia baba akuga atia kana my sister akuga atia riu eke tukorwo na handu andu magiareniria tondu ciana ni ra suffer in silence matirona mundu akwira thengio muno hari ibuku ndirathomaga ria muthaki wa mithako ya ngerekano munene muno thiini wa thi na ugaga ati we ari kairitu ka miaka 8 brother yake uria maciaranirwo ni mathakaga muno na sisters ciake mari othe na hau niho amenyeire kuhutio ni mundu rumeria mbere from the brother koguo ugagikora ati undu uyu ni ugomeire muno micii na njira nene tondu kwaga miario kuri muciari ri kuratuma ciana ici ciende kwi discover cio cienyewe kuringana uria marona thiini nginya wa TV ka uria maraigua tugwika ate nigetha tunini uhoro mundu wa muthie nigetha tuhinge ndereti kwa maritwa ni Katerina Mukono kuma Uthiru aciari ni magirirwo gukorwo open ni kuri ciana ta mwana ndangithie kuja afundithio ni mundu ungi atafundithitio ni muciari riu okorwo aciari ni marenda ciana ici si learn better no muhaka aciari mambiririe na kumafundithia na makorwo ni ati mwana ni open ni ati ginya ona brother yake angemuhutia mundu angithie kuririra ni nyina
Thengio muno na ngwiciria hau no tukuhingira ndereti to no tutikuhinga tutayiguite kuma kuri Madam Thuranira kiugo kia mwisho na muno muno uhutiririe o ringi uhoro wa dangers cia contraceptives. Ohoro wekuo we bururi-ini tutingihota kuhithana tuge we'll bury our heads to in the sand. The problem iho koguo reke njuge aciari twariria iritu haria tungihota na mwaremwo atarani meho na macukuru na nyende muno makoragwo na atarani aria makoretwo assigned ti maikaraga cukuru magokaga kwariria ciana makiinukaga tundu nacio ciana matiendaga kwariria arimu tundu arimu nao maguthi kwirana koguo na macukuru nao mangihona kanya reke mahe atarani kanya kauga guka kwariria ciana na undu wa mwisho contraceptives cia kuhuthirwo uguo ni cikoragwo na effects wahota kuhuthira riu na muthenya uria urenda kugia mwana wahika minute like 20 years to come wakora ndurahota kugia mwana koguo services ciho na thiko ici Ministry of Health mageretie muno kwariria madagitari makorwo youth friendly nigetha wathie ho magugukua no horo waku no uritu waku na makuhe uhoro uria ufati gukorwo ukiheo na magukuhe support all through koguo no wega andu makorwo makimenya madagitari meho and they can always give support. Thank you. Thegi muno Carol Thuranira na Newton Mburo na genera cuma na thini wa studio ni ndu wa gwitikira kugia na ndereti ya muthenya wa muthi na nie tondu ndi nyina wa kahi njitagwo Mama Africa ni ngwenda kuga ati ona tutuhe no muhaka twaririo tondu tuhetu tuturatigirerwo thini wa sex talk ino ri acio nio ene ciana ici ciraciarwo ni teenagers aya ningi mwana uyu wa kahiri wa mukirira ona agikura ona agikinya university ndoyo uhoro wa sexuality yake ndarahota kwimenya we mwenyewe undurume wake ri eciragia undurume wake ni hindi ria kiega giake kia twika rindiri ucio niguo undurume wake no ukarega kumwira atiriri tikega undurume tikega undurume ni ginya responsibility kiria kiraciarwo thutha wa kiega kiuri iyo ni ucio niguo undurume njitagwa Njeri wa Kamau tafarira nireke twaranirie. Out for the glass bottle with a golden crown. Check in nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, the home of discount. Mimi huyu. Twende? Boss, uko sawa? Niko sawa, ni vile niko na calls mingi. It's a busy day, you know. Kazi lazima ichape. By the way, nice background. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo.
Muriega njitagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Labs Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care nitugutaraga we muigithia witikire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi ici ciothe na title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Kai magiuka na mutu mutheri eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere. Ona gutu na guo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We muguri wa kinyanduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne hotho na ciesama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Hello, muragianire. Riu ewa mane twekinyetie Sagana na twi highway-ini tondu mugunda witu niguo wa kere kuma highway mita igana rimwe tu. Ni kuga wi highway-ini no yumite Makutano ugithie Sagana ri ni urona mugunda witu. Teri ni red soil ni kiorona nyanya na matunda ciagirite u. Thitima ni cio ici cie mugunda-ini. Aikari nao mekuo tondu ni kundu very prime gwakitwo nginya mikawa minene. Ni tuigiritie mai maya ni ma project na mama turahura kuma Sagana Roi ma kurima. Broti cine cia 50 by 100 wari akashi ni ngiri magana na ma 50 na installment ne ngiri magana manana ma 95. Tuhurire thimu namba 0720 769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu Town. Ewama Properties Limited, muthingi witu ni kwihokeka. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nenda konyine na chajamboke Adhani harere ilikerugo Neta urete nguwa yake Akauga nguwa yake keno Neta urete nguwa yake Akauga nguwa yake keno Inohori waradhemo Kugwatira skiza kodi ya rwimbo ruru ni star 812 star 789 hash. Inoro ni mushi wa ini yothe. Sari kwendo kauge ni sorry no ndugacokere uguo murataguo atikage kumumenera thina ona thina ti thina i wona murata wakwa ni uriku nawe nona no akirathi kiriku Shesheni ya Inoro TV.
maria tukuhaririirie inoro tha ithatu. You can't come and name everyone else be corrupt as if you are yourself you are very clean. Let us take the war to them. Let us take the war to them. Maseneta na abunge kwenda president anirire aria augumania bunge-ini ICCL. EACC kuga ni guthuthuria ungumania bunge-ini riri president obite dudu ya kuhurana na ungumania. Tutigo expectaga noma to the extent ya kuga to cover my import mushere tani metric tons to 50,000 for that period of time. Riu mesera itu tuigita nyumba tutena kundu tungitwara riu tukuria igoti ri tuthikiririe igoti ria kirogo ya gwitikira thirikari igure nuthu ya mucere uria irendaga kuma nja kuma ohetamu ya uhuru ya mwisho nginya umuthi tutura tuinaga horo wa mitaro eno tutitwa iguo bogo MCA witu ri kuma aikarire gitiri tutire twamuona takataka yothe ri tauni yothe ikurukaga na mitaro na family ri rahutio riu ndagike yoguo ni andu ta 300 haha uguo na magana ma aikari a witemere Nyeri kwagagio ni mwaraho thutha wa mitaro kuhingana. Ni gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV. Ni matanya makwa tarĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Nĩtagwo Michael Njengo mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ Liz Wangari. Nĩtũkorwo tũkiunanĩra njũng'wa na mũthuri ti Charles Mũnyui tũgĩthathaũra na kũrora na kinyi mĩario ya President William Ruto ĩrĩa augĩte abunge ake aingĩ ao ni makoretwo makiingirinia na ungumania na kuoya mbeca cia mahaki. Wothe niguo tugukorwo tukiarĩrĩria kahinda gatari kunene na twanjĩrĩrie o hau harĩa maseneta marenda President William Ruto rĩu atamanie ũira ũrĩa arĩ naguo wa gũkuruhania bunge ya bũrũri na Senate na ungumania wa mahaki marĩa maratemera mamirioni ma mbeca. No mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa anyitĩrĩire atĩ mĩario ya President nĩ ya bata mũno tondũ ĩtuthũrĩte ciũria iria cigũteithĩrĩria atongoria aya makorwo magĩthuthuria thamiri ciao rĩrĩa maratungatĩra mũingĩ. Wawerũ wa Nyambura noe ũratũhingũrĩra Inoro thaa ithatũ na ũhoro ũcio makĩria. Maseneta matihithĩte marakara mao magukuruhanio na ciĩko cia gwĩtia mahaki makiria kuma kũrĩ magavana rĩrĩa marakinya mbere ya kamĩtĩ cia Senate na magĩikarĩra macira ma ũhagũrani na rĩu marenda President William Ruto ũrĩa ũtuĩkĩte ũthiũ wa thitango ici atemanie ũira wake. Article 125 gives us the power to compel the appearance of any person before this committee, any person, including the President, who is making allegations of unethical conduct on the part of Parliament. Why look at the speck of sawdust in your neighbor, where you yourself, you have a log inside your eye? Mr. Speaker, as I finish, it appears some people are falling, but we will not allow them to fall with the whole House. Many members perhaps are unpopular, and so they want to throw them under the bus. And it is unacceptable, having benefited from the support of the members that no muhiano uria President ararutire woria governor omwe erega kuhaka Senate na ciringi milioni 150 niguo cira wake wa kuhagurwo uteyanĩrio uraumbũranirie mĩario ya Senator wa Isiolo Fatuma Dulo muthenya uria governor Abdi Guyo ahonokirio cira-inĩ wa kumuhagura. Fatuma akiuga atĩ mahaki macenjanirio moko ndagĩka 30 mbere ya itua rĩa Senate. We know each other, and I know what transpired even 30 minutes ago. And I think it's good the public know what happened, and Isiolo people know what happened. Mr. Speaker, Soko Huru is taking over this House. Do you know 10 million to give the members? That's 28,000. So it's being alleged that members of this House are cheap as 28,000 to pass a law. It's even more annoying. Mr. Speaker, some of us have reputations
and careers beyond this house. Because the first question I got when I went home last night from my wife, he wanted to check my pocket if I had any legal money. Tongoria wa bunge na wa ruhonge rwa magoti ciena micemanio muthia-ini wa kiumia giki, micemanio iria tanyitwo kweheria nganja no cuke uria cuhiriire bunge kahinda-ini gaka nigetha tugitire ritwa ria abunge na institution ya parliament kana ya bunge tondu twa kumigitira oguo tuguthukia maritwa ma andu othe na tuthukie ritwa ria institution ya bunge. What has this parliament not done for president that he now has to come and bastardize us? What? Let him do his job. And why he's also involved in corruption, we'll follow him. You can't come and name everyone else be corrupt as if yourself you're very clean. Sugar mills were privatized. Workers are being fired. Let us know who took over the sugar mills built by public funds without competition. Let them tell us. I have a question in the floor of this house calling the Minister for Treasury to come and explain to us. Let us take the war to them. Let us take the war to them. President areranĩire atĩ etia a mahaki na ahakani nĩ megũikio ngono ĩndĩ he arĩa maroiga atĩ mĩario ya president nĩ rũri rwa mũbango wa kũhiũria mũcarica ũtongoria-inĩ wa bunge na thitango cia ungumania no cia kũmũhe itũmi cia gũkinyanĩria mũbango ũyũ tondũ we na ambunge gũtirĩ wĩna moko matheru kuona onake nĩ atemanagĩrio thitango cia gũikia bunge mathagu-inĩ make akĩhũthĩra mbeca. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ngatho nyingĩ mũno Waweru wa Nyambura. Na rĩrĩ bunge hĩorotetwo ta gĩtumĩro kĩa ungumania, commission ya kũhũrana na ungumania EACC yugĩte nĩ ĩraranĩria na ũtongoria wa bunge nĩgetha yambĩrĩrie ũthuthuria. Commission ĩno yugĩte no nginagia mĩario ya president ya kuga bunge nĩkuo ungumania ũrahuhĩra ndogo ũrũmĩrĩrwo nĩ wĩira mũrũmu na ĩtacũkie makinya ma kĩwatho. Mwandĩki witũ mwerũ wa Njũgũna nĩ aratarĩria. Thutha wa President William Ruto kuga nyũmba cierĩ cia icirĩro nĩkuo kĩmamo kĩa ungumania, ndereti ĩrĩa ĩhiũhĩtie ũrugarĩ wa mbara ya ungumania, komishona ya mĩtugo na kũhũrana na ungumania EACC ĩrauga nĩyoereire ũhoro ũyũ. We will do our investigation. We have previously talked with the speakers because we find allegations, complaints actually, from various government leaders. Parastatal leaders, CEOs, accounting officers of different organizations, MDS, on being extorted by the parliamentarians. And this is a matter that we have actually talked with the speakers about to just see how do we go about this, because it can only be dealt with decisively within parliament. EACC marauga ni gukoretwo na makaya maingĩ magĩkuruhania bunge na ungumania na gwetia mahaki. Actually doing active investigations on various individuals, and as and when that kind of information is available, we'll share with members of the public, or you'll see the consequences in the various levels of the legal system. Yes. EACC ikionekana gwĩtigĩra riri ũrĩa ũkoragwo humbĩtwo bunge irauga no inyitirwo geni kuo nĩ ũtongoria wa cikaro icio. Now, Parliament is a privileged space, and therefore we would not just go in there and start our investigation, and that's why the importance of engagement with the leaders of that institution, so that we would know exactly which direction to take. Ona thengia ya gũkorwo mĩario ya gĩconoko kĩa ungumania bunge-inĩ ĩtemanĩtio nĩ president, EACC marauga marakua mĩario ĩno o ta mũhuhu. We still treat it as allegations because until we have done our investigations and found concrete evidence, it is still treated as allegations. So this is a matter that we want to engage further with the speakers and the chairs of the various committees so that we can see what can be done to mitigate this particular practice. Rĩu maitho mothe marĩ kũrĩ kamĩtĩ ĩno ya EACC kuona kana nĩ mekuoera ikinya rĩa kĩwatho kũrĩ ambunge arĩa othe matabanagia ciĩko cia ungumania thĩinĩ wa bunge. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwerũ wa Njũgũna.
na President William Ruto niombete ndudu ya mwanya ya kuhurana na ungumania, akiuga riri ni ikinya ria kuonania wiheani wa thirikari yake wa gukuruhania thirikari yothe bara-ini ya ungumania uria uthiete na mbere kuhatiriria bururi. Ndudu ino igukuruhanitie honge 11 cia thirikari na iratongorio ni wabici ya president, ikinya-ini riria riaya gukorwo ikihumbira mahinya maria mahetwo commission ya EACC. Negativa Mwangi wa Maina ari na riboti makeria. Muthenya umwe thutha wa President William Ruto gutumura ndereti hiyo bururi-ini akiuga cikaro cia bunge itwikite gitumiro kia ungumania kuria abunge maretia mahaki niguo kuhitukia mawatho matiganite. Riu niombete ndudu ya mwanya iria ikuruhanitie honge itiganite cia thirikari na itanya ria kuhurana na ungumania o riri kuri na commission ithugunditwo ni gatiba ya kung'ethanira na king'uki giki. Ndumiriri-ini kuri muingi, President oigite ikinya riri ritacukitio niguo kuongerera mayo na kurehe unyitaniri wa honge itiganite bara-ini ya ungumania, wikinayo wake wonjoria na mahitia mangi makuruhanite na ungumania. Ndudu ino irehete hamwe wabici ya President iria iritirevaga mihang'o, wabici ya munene wa watho, ruhonge rwa ugaciru nirwo NIS, commission ya kuhurana na ungumania EACC, wabici ya thitango cia muingi ODPP, ruhonge rwa kuhitana na ciiko cia wikinae DCI, ruhonge rwa ungania wa magoti KRA, hamwe na bengi nene bururi-ini CBK. Ina maana full ya honge ingĩ nĩ hamwe na ruhonge ruria rucokagia indo iria ciegwatĩirwo na njĩra ya Google na ruhonge rwa kuramata uheani wa kandarathi cia muingi ruria rutongoragio ni uria wari gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria. Mwaka muthiru wa Iria, mutumia wake na andu angi 6 ni merega kuhingurirwo thitango ni EACC magikuruhanio na mahitia ma ungumania kuria kaunti ya Murang'a irikanaga ni oreirwo ni ciringi milioni 140 uheani-ini wa kandarathi hindi ya utongoria wa gavana wa Iria. Ndudu ino ya President ehetwo wira wa kunyitanira na honge ingi hamwe na muingi kambeni-ini ya ungumania gukurana o kiria ruhonge gatagati wa honge ici 11 ruravatara kwendekithia njira cia kuhetana na ungumania bururi-ini, gutariria muingi makinya maria makinyukitio bara-ini ya ungumania, hamwe na kunyitanira na honge cia guku bururi-ini na kimabururi gukinyaniria bara ya ungumania. Hamwe na mawira maria ruhonge rwa EACC ruhetwo rungu rwa watho ni kunyitana na honge cia thirikari, guthundura njira njega cia kugacirithia mitugo na kung'ethanira na ungumania, guthuthuria na kwendekithiria mutwarithia wa thitango cia muingi thitango ikonainie na ungumania, kwendekithia makinya ma gutacukirio maabitha a thirikari aria manyitikana na mahitia ma ungumania, hamwe na gutigirira uthingatithia wa mitugo iria yagiriire kurumirirwo ni maabitha a thirikari. Oho, commission eno ehetwo mahinya ma guthomithia muingi ciigie mitugo mirungiriru na ugwati wa ungumania, kurumanira na murutere wa wira wa honge itiganite niguo kuhitana na ciiko o ciothe cia ungumania, hamwe na kuhanda macira igoti-ini na muoroto wa gucokia indo cia muingi iria ingikorwo igwatĩirwo na njira ya ngungo. Hamwe na uguo, commission eno ya kuhurana na ungumania no ehetwo mahinya ma kunyitana na honge ingi cia thirikari, ona kana thirikari cia mabururi mangi na honge cia kimabururi kurigiriria na guthuthuria ungumania. Watho uria uramataga EACC utaririe commission eno no ihoe uteithio kana utaro kuma kuri andu kana ikundi itiganite iria commission eno ingiona ciagiriire kurutithania wira. Ndudu ino ya President igukorwo ikiruta wira wa EACC uria utaririo watho-ini, hamwe na honge iria ikuruhanitio ndudu-ini ino ni ciiriga kugwetwo ni EACC ari imwe cia honge cia thirikari kuria ungumania weyenjeire miri. Rivoti ni ya EACC aisha ikuhe igie ungumania bururi-ini. Honge cia EACC, DCI na ODPP ikoretwo ikiorotana mahinda kwa mahinda gukirikana wagi wa unyitaniri mwega gatagati wa honge ici ithatu nikuo kuremithitie bara ya ungumania bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Kumacithi ciĩgiĩ ungumania reke rĩu tũthiĩ igoti-inĩ kũrĩa mũcirithania mũnene igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya Edward Mũrĩithi nĩ etĩkĩrĩte thirikari gũkorwo ĩkĩgũra mũcere tani 250 kuma nja wa bũrũri kwa ihinda rĩa mĩeri 3 yũkĩte. Agĩkinyanĩria itua rĩrĩ, mũcirithania augĩte no nginagia thirikari ĩgaikaraga ĩkĩmenyithagia igoti harĩa thũgũrĩ ĩno ĩkinyĩte, ũndũ ũrĩa wonekete kwaga gũkenia arĩmi amwe.
arĩmi a mũcere gũkũ bũrũri-inĩ megũthio na mbere na gweterera kana mũcere wa ũrĩa ũrĩ thito-inĩ nĩ ũkũgũrwo thutha wa igoti kũhe thirikari rũtha rwa kũrehe mũcere kuma nja wa bũrũri. Na harĩ cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ rĩrĩ, kĩama gĩa Farmers Party gĩkoretwo ĩkĩregana na itua rĩa thirikari rĩa kũgũra mũcere tani 500,000 kuma nja wa bũrũri, makiuga atĩ itua rĩrĩ nĩ rĩa kũhinyĩrĩria arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ. Na thutha wa gũthikĩrĩria mĩena yothe cira-inĩ o mũcirithania wa igoti rĩrĩ Edward Mũrĩithi athanĩte thirikari ĩrehe mũcere tani 250 gũkinyĩria tarĩki 31 mweri-inĩ wa Ikũmi. But with a limit of half of the amount, so that only a total of 250,000 NT of rice is imported, and for a shorter window of 3 months, ending 31st October 2025, and subject to continuous monitoring to establish the deficits in view of the paddy rice harvested from the farms and the mop-up of similar stocks in the farmer stores and the need to meet any shortages by further duty-free import permits as necessary. No na kũrĩ ũguo mũcirithania Mũrĩithi nĩ athanĩte thirikari kũheanaga riboti kũrĩ igoti ĩgiĩ mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ na gĩkĩro kĩrĩa kĩrabatarania kũgũrwo kuma nja wa bũrũri. The respondent will be required to file an update and the compliance report with the court on the expiry of the import window of 31st October 2025 for further directions as necessary. Itua rĩrĩ rĩkĩonekana kũrakaria arĩmi a mũcere wa ũrĩa ũkomete thito-inĩ no tarĩ ũragũrwo. Itua rĩa igoti tũtinegwa rĩa tũkenio na hanini rĩtĩtatũbĩba tondũ tũtigũ expectaga noma rĩ to the extent ya kuga tũkomborithie my import mũcere tani metric tons to 50,000 for that period of time. Rĩu mĩcere itũ tuigĩte nyũmba tũtena kũndũ tũngĩtwara, rĩu tũkũria igoti rĩtũthikĩrĩrie na rĩtũbetona rĩu ciana citũ tũrenda gũciĩbe wĩra wa gũkua mũcere tũgatwara kĩthĩ-inĩ na tũtĩna ũndũ tũgwĩka. Thirikari rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũheo rũtha nĩ igoti inene rĩa kĩrũgĩra gũkorwo ĩkĩrehe mũcere tani 250,000, ũndũ ũrĩa ũroneka kwa gũthiĩ na mbere na gũkenia mũrĩmi akiuga atĩ mũcere wake ũrĩ ũthito. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Ngatho nyingĩ mũno Boni Wathuku kuma Kirinyaga. Rĩu tũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ kũrĩa bamĩrĩ itanyihĩire 300 itũra-inĩ rĩa Wĩtemere taũni-inĩ ya Nyĩrĩ ciraikara na hahũ ya nyũmba ciao gũkuo nĩ maĩ ma gĩko marĩa maumaga taũni-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa mĩtaro ya maĩ macio ĩrĩa ĩgereire itũra-inĩ rĩu gũkorwo ĩgĩthikana. Bamĩrĩ icio ciahovanĩirio kiumia mũthenya na iratetia gũkorwo makaya mao matiraiguo nĩ thirikari na ugondereru ucio ni ugũcũngĩrĩria ciana na andũ agima kwambĩrĩria kũnyitwo nĩ mĩrimũ. Mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi hatinda itũra-inĩ rĩu na niwe ũratũrehera riboti ĩno. Nĩmo marigĩrĩrio ma mbura ĩrĩa yatindire ĩgĩitĩka mũthĩ wa kiumia taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, maĩ ma gĩko makiuna mĩtaro yamo gĩcagi-inĩ kĩa Wĩtemere na gũtonya mĩciĩ-inĩ ya aikari. Mũciĩ ũyũ wa Beatrice Muthoni ũrĩa warĩ wa mbere kũhutio ũtigĩtwo ũtarĩ wa kwĩrirĩrio, ndoro na gĩko kĩrĩa gĩkururagio nĩ maĩ ciothe igĩtũngana gwake nyũmba. Mwĩroreri, ĩno nĩ nyũmba ĩmwe ya toro mũciĩ kwa Beatrice Muthoni thutha wa maĩ kũgera mũciĩ gwake mũthĩ wa kiumia ũtukũ, na Muthoni na bamĩrĩ yake marakiuga kuma mũthenya ũcio mationete toro. Karĩrĩ karĩa tũrakoma rĩrĩ ndoro tũrakinya ndoro nyingĩ gũkĩra ĩno, ũguo nĩ gũkinya na ndoro iyo nginya rungu rwa rĩrĩ na nginya rĩrĩ makinye ndoro ĩkinyĩte nuthu, ũguo twana ndiroyaga kana ngathi ngaigĩrĩra rĩrĩ ngacokera karĩa kangĩ ngaigĩrĩra rĩrĩ. Thĩna ũyũ kũringana na aikari ũrehetwo nĩ gũtiganĩrio kwa mĩtaro ya maĩ ma gũte gĩko nĩ thirikari ya kaunti ĩyo. Amu gĩko kĩrĩa gĩteagwo mĩtaro-inĩ ĩno nĩ arĩa maikaraga na kũrutĩra wĩra rũgongo rwao gĩtikoretwo gĩkĩrutwo. Mĩtaro ĩno tũtũraga tũinaga kuma o hatamu ya uhuru ya mũico nginya ũmũthĩ tũtũraga tũinaga ũhoro wa mĩtaro ĩno tũtitwa iguo. Bogo MCA witũ rĩ kuma aikarĩire gĩtĩ rĩ tũtirĩ twamuona. Takataka yothe ĩrĩ taũni yothe ĩikũrũkaga na mĩtaro na bamĩrĩ ĩrĩa ĩrahutio rĩu ndagĩka ĩyo ũguo nĩ andũ ta 300 haha ũguo. Ndiro yakwa ĩraringirwo, ndiro ya igũrũ ĩraringwo ĩragwa ĩrĩ na TV ĩragwa thĩ. Rĩu TV ĩhaha gĩtĩ-inĩ ĩhana ndoro ona ndiĩ kana ĩkwagĩra. Wagagu wao wakĩrĩirio nĩ mĩrimũ ĩrĩa yambĩrĩirie kũhanda mĩri yayo gũkũ.
Mitaro ĩngĩ ya gũte maĩ ma gĩko itũũra-inĩ rĩu nayo no ĩtuĩkĩte thutha wa gũtiganĩrio mĩaka mĩingĩ, na ũndũ ũyũ no ũrathingithia ngoro ciao. Mĩrimũ nĩ tũkũrĩire maitho, mĩrimũ ya kũharwo, mĩrimũ ya malaria. Ona hĩndĩ gĩtwarĩ thibitarĩ Hatumaini nĩ maraugire ndwari iria makorwo magĩthondeka rĩ nĩ cia malaria na kũharwo, na gĩtũmi nĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa maĩ ma gĩko. No mwena-inĩ wayo thirikari ya Nyĩrĩ kũgera CC wa mĩgũnda Ndirango wa Gacunia ĩrauga thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ gũcererithio kwa mbeca kuma kũrĩ thirikari nene iria iratanyĩtwo gwaka werũ mĩtaro ya maĩ. Augĩte mwene kandarathi rĩu nĩ arĩkĩtie kũrĩhwo na wĩra ũcio nĩ ũkwambĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ kĩa Wĩtemere taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Gatho nyingĩ mũno Kamau wa Mwangi ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro thaa ithatũ cikĩhanda thaa ithatũ na ndagĩka 18 tũikĩrie coke kahinda hatarĩ kũnene. Wherever the vibe is, View Tickets gets you in. Book your spot in seconds. Concert, theme night, theatre plays, comedy night, kids festivals, and so much more. It's all just a tap away. Don't miss a moment. Grab your tickets fast and easy. Visit www.viewtickets.com or dial *487*6#. Select your event, pay and get your ticket on your phone. View Tickets, where good times begin. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke mchuzi mix kwa githeri, ongeza kalada na karoiko kwa spinach, 10/10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza roiko wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab kwa una boil maharagwe, reko mchuzi mix unafry pia kwa chipo, reko kama roiko mchuzi mix. Hũthĩra Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Uniubangite kugura ngundu yaku mwaka uyu, gaka niko kahinda karia kega. Ngundu yaku nĩ igwetereire na gũkũ nĩkuo ĩrĩ Ocean View Ridge Vipingo, kũrĩa ũngĩaka mũciĩ waku wa gĩcũa-inĩ. Achievers Paradise Kemuka Gong no wake mũciĩ waku gũkũ o ũkĩrutaga wĩra Nairobi. Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi 399. Tuhũrĩre namba ĩno nayo 0790 300 300. Petowns Technical Training Institute ne college ithobithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba. Nĩ ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, hũra thimũ 0707 490 390. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
origini gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ reke rĩu tũingĩre ciĩgiĩ ũrigitani kũrĩa bũrũri wa Finland nĩ ũnyitĩte itemi inene mũno gũkũ bũrũri-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ya gwaka mathibitarĩ matanyihĩire 20 magĩteithĩrĩria atumia kana mathibitarĩ magũteithĩrĩria atumia kũrĩa makũgĩra ciana nĩguo kũnyihia ikuũ cia ciana cia ngenge rĩrĩa ciraciarwo. Kaunti-inĩ ya Murang'a bũrũri ũyũ ũnyitanĩire na thirikari ya kaunti kwa ndandũra thibitarĩ wa Gĩtugĩ mwena wa Mathioya na oho kũgathĩka macini cia kĩrĩu cia ũrigitani torĩa Victor Kinuthia aratarĩria. Thibitarĩ wa Gĩtugĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya ũratũire ũrĩ mũhinge na gũcũngĩrĩria mũingĩ gũthĩnĩkaga ũkĩmatha motungata ma ũrigiti makĩria atumia aritũ. No rĩu bũrũri wa Finland nĩ ũnyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Murang'a na kwandandũra thibitarĩ ũyũ na oho kũgathĩka macini cia kĩrĩu. Turakĩirwo a newborn unit, newborn maternal unit, kwĩna antenatal ward, postnatal ward na delivery room na macini ciothe cia kĩrathi kĩa level 4 hospitals. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ atũgĩrĩtie ũnyitanĩri ũyũ na honge ingĩ nĩguo kũhũra njeki tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Tũrahoteka upgrade tũnyitanĩire na thirikari ya Finland na ĩrĩa mũthimo na facility nĩ mĩciĩ nĩ rebels thĩinĩ wa county in terms of facility. Ũrũgamĩrĩri wa bũrũri wa Finland ugĩte wĩna tabarĩra ingĩ itanyihĩire 20 ciratwarithio na mbere kaunti-inĩ itiganĩte. So we were contracted by the Ministry of Health, Afya House, to do this project along with 19 other facilities. Altogether there's 20 facilities. And all of them are renovation projects or new construction projects for mother and child care. So our focus was on improving the mother and child services in this community. Gũkĩrĩ ũguo MCA wa wodi ya Gĩtugĩ Edwin Wairagũ ahinyĩrĩirie mũingĩ makĩria atumia gũthiaga clinic rĩrĩa moha nda nĩguo kwagaga kũiga mĩtũrĩre yao na ciana ciao ũgwati-inĩ. Mũtumia mũritũ agĩa na mwana agĩa na nda agoka gũthondeka gũkũ akagĩa na mwana gũkũ na njĩra njega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩtugĩ Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Gatho nyingĩ mũno Victor kuma Murang'a na kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kinangovu ahũri a biacara taũni-inĩ ya Mũrũngarũ mwena wa Kinangovu Nyandarua nĩ makaĩte kumana na biacara kũhotomio nĩ wagi wa hinya wa thitima gwa kahinda ga ciumia 3 rĩu. Transformer ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũtambia thitima mwena ũcio yathũkire na ĩgĩkuo nĩ aruti wĩra a kambuni ya Kenya Power ciumia 3 thiru na gũtigana na magĩkorwo magĩtiga mũingĩ nduma-inĩ gwatuka. Simon Gure arĩ na riboti ĩyo. Ahũri biacara taũni-inĩ ya Ndũnyũ njerũ marũrũnganĩte makĩenda mũtambo wa transformer ũcokio kuona kuma wakuo ciumia 3 thiru matũire nduma-inĩ na biacara nyingĩ iria cibataraga hinya wa thitima nĩ cihotomete. Ĩrorete mweri na kĩndũ kuma rĩrĩa transformer yakuirwo na andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũtũrora matirowajibika tondũ rĩrĩ twĩna dispensary na haha ndawa iria cigagwo ho hakuĩrĩire andũ erĩ nĩ ũndũ wa kwaga huduma. Gũtirĩ emergency ũngĩteithĩka kĩ Mũrũngarũ ĩno nĩ tũrĩhaga magoti nĩ tũkoragwo tũkĩruta wĩra ũtukũ tũrĩ andũ tuoete marũni na tũrĩhaga na tũbiacara tũrĩa tũrutaga gũkũ. Maugĩte ekinaĩ makoretwo makĩmahithũkĩra na kũmatunya mbeca o gwatuka kũrĩa gũkinyĩria rĩu nduka igĩrĩ cirĩkĩtie gũtuo ũtukũ na cikaiywo. Wĩici ngene ya kũringwo ngeta hala nĩ harĩa tahota kwari ndĩha nĩ tondũ mamitũ akeraga nyeni ũguo agakĩra nyeni ũguo akendia matunda makĩiya gũkinya ndarona erega nginya gwĩtema moko ndĩha nĩ tondũ mamitũ ngĩra kĩoto kĩa thitima cicokio ngũrĩte gĩtanda gũrĩ gĩtanda kĩa 2,500 no gĩtikĩteithia gũtirĩ na thitima gĩra charge rũkũ ũrathiĩ gũcharge na kĩ ndĩtiguo transformer itũ nĩ ĩcokio nĩgetha tũgĩe na thayũ ndĩtiguo jeshi tũrakũrĩrwo indo citũ cia iria tũigĩrĩire ibanda nĩ aici na rĩu ũguo mwaigua mũndũ gwĩtwo Njembe Mpia akisema ũguo nĩguo kũhana nduka-inĩ niĩ hingũraga nduka thaa 11 no nĩ ndĩrakorwo na wasiwasi
wasiwasi muno tondu wa gukorwo ndirona nuraingira. Matarĩirie atĩ ona thengia ya kũhũra thimũ kũrĩ atongoria na wabici cia Kenya Power matigana gũteithĩka. No kuma hĩndĩ marutire transformer ĩno haha tũtirĩ tuona ona mũndũ wa Kenya Power ũkĩte gũkũ gũtũtarĩria gĩtũmi kana harĩa progress ĩkinyĩte, na twathie ofici tũrerwo matio ihinda nĩ gũthondekwo ĩrathondekwo no tũtio ihinda rĩrĩa ĩkuoya. Ũguo nĩ tũroria hĩndĩ arĩa matacenjetie thitima iria cia tene mũico wa mweri tuonaga nduthi cia Kenya Power gũkũ cikĩgĩra mbeca, no hĩndĩ ithuĩ tũrĩirwo nĩ thitima gũtirĩ hĩndĩ maragĩũka gũtũrũmbũiya na gũtũria harĩa tũkinyithĩtie. Ũguo nĩ tũkwenda kuga thirikari no ĩgĩe korwo no kũgĩe na competition ya Kenya Power tondu monopoly ya Kenya Power nĩwe tũmĩte gũkorwo ũũ. Igeria ritũ kwaranĩria na abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire kambuni ya Kenya Power mwena ũcio nĩ rĩringĩte ihiga thutha wake kwaga kuoya thimũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tukiuma nduma-inĩ ya Nyandarua rĩu tũthiĩ mĩgũnda-inĩ ya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a kũrĩa kwambĩrĩria gĩtiribũ-inĩ gĩa mweri wa 6 gũthiĩ nginyagia mweri wa 9 arĩmi a kahũa nĩguo makoragwo mĩhang'o-inĩ ya gwĩkĩra kahũa kao bataraitha. Ĩndĩ gwa kahinda gaka ũndũ ũyũ ndũrĩ ũrakinyanĩra amu thirikari ndĩrĩ ĩrakinyanĩria arĩmi bataraitha ya raithi ta ũrĩa yamerĩire. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira arantarĩria magetha ma kahũa maya gũcoka thĩ angĩkorwo arĩmi matigũkorwo makinyĩirwo nĩ bataraitha ĩyo. Hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaka wa Jubia ngwatanĩro ya thothaitĩ cia arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Mũrang'a ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ thothaitĩ cia hingo 47. Ajumbe acio arĩa nĩ atongoria ũrũgamĩrĩri wa ithĩi cia kahũa nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ ũndũ wa gũcerithĩria bataraitha ya raithi, ũndũ ũrĩa marauga waya gũcũngĩrĩria magetha manini ma kahũa ma kĩmera tũrorete. Nĩ tũhĩngĩcĩte tondũ nĩ gwetagwo na ndĩonekaga na tũtiagaga kuga ũguo. Rĩu tũrorete mbura tũrĩ o harĩa twarĩ mweri wena. Fertilizer nĩ arĩmi nĩ kũgũra magũraga na makagũra fertilizer goro mũno ciringi kuma 4,500 nginya 6,000 kũringana na fertilizer ĩrĩa marenda. Ona ũngĩmĩkora ũrĩa yũkaga ĩrini ĩkoragwo ĩa mĩmera ĩngĩ, ũguo fertilizer ya kahũa ĩgatuĩka ndĩonekaga. Tukabocwo nĩ kũhoya rũtha arĩmi aitũ tumagũrĩre fertilizer ya bei ya igũrũ. Na ningĩ hĩndĩ ya mũcemanio ũcio arũgamĩrĩri aya arĩmi nĩ manĩrĩire na kayũ kanene atĩ nĩ mareganĩte na mendekithia ma thirikari ma kũmarehaga kahũa kao kũgerera njĩra ya thimũ. No wĩ mbeca ũrĩa cikoragwo ihana ũgũcinyita we wone maũndũ marĩa wĩna mũgwaku wĩkũnje na mbeca ciaku. Acio nao mararuta wĩra kũu rĩ nao magakora makoria ũkĩũria. Nĩ tũhingio gũtatũ na account kũu gĩthĩ-inĩ mbeca tũkaruta kuo nĩ tũkũhota kũgaya cia mabataro maitũ kũrĩa mũciĩ na nĩ tũkũhota cia gũtungata kahũa kau na arĩa marutaga wĩra kũu. Mũthenya ona for example na kwa mũruti wĩra wa thirikari ta ndagĩtarĩ warĩkia assignment hwaĩ-inĩ ũkaheo ciringi ciaku 300 mbeca icio citingĩgũteithia. Mahinyĩrĩirie thirikari kwamba kũrũmbũiya arĩmi a kahũa na njĩra ya kũmatwarĩra bataraitha ya raithi na ndawa cia kũhuhĩra. Ĩtũhe indo iria ingĩinua magetha ma kahũa ta fertilizer na indo iria ingĩ ndawa cia kũhũra kahũa. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Reka tũingĩre rĩu ngoro-inĩ ya onjoria kũrĩa waki wa nyũmba cia raithi taũni-inĩ ya Nyahururu nĩ tabarĩra ĩnyitĩte itemi inene gũcenjia ũthiũ wa taũni ĩyo, gũkũ tabarĩra ĩno ĩgĩtanywo gũteithia andũ angĩ kwĩgwatĩra nyũmba wona yarĩka. Ĩno nĩ tabarĩra ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩeri 7 rĩu kuma rĩrĩa yanjĩrĩirio mwena wa Soilo, kũrĩa makĩria ma aruti wĩra 400 makoretwo makĩmathĩra ũboco wao, toria mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Taũni ya Nyahururu nĩ imwe ya icigo iria ciragunĩka na tabarĩra no ya waki wa nyũmba cia raithi ĩgĩkinyanĩrio nĩ thirikari kũhĩtũkĩra tabarĩra ya Boma Yangu. Waki wa nyũmba ici mwena wa Soiro nĩ tabarĩra ĩkũnyita itemi inene gũcenjia ũthiũ wa taũni ĩno na gĩkĩro kĩnene, amu thirikari ĩrongoreirie gwaka makĩria ma nyũmba 950.
Our project encompasses the construction of 955 mixed development units, and as you can see, we are on course to accomplishing our goal. We are at the 5th floor level, as you can see behind me. Hapa tukazii mtu yote kufanya kazi, na ni mchanganyiko wa watu ambao wanafanya kazi hapa, na wengi wao ni watu wa eneo hili, si watu wa kutoka mbali. Ukipata mtu ametoka labda Nairobi, ni wale wamekuja kufanya hizi kazi specialists, lakini watu wengi mchanganyiko wanaume kwa wanawake ni watu wa area hii. Ceceni Inoro TV ni ikinyetie mwako-ini uyu kuria mihango ni agaturu hindi ya mahanda, mafundi na aruti a wira angi makigucia o mundu na mwena wake. Maabitha aria marugamiriire tabarĩra ĩno hamwe na Collins Kuria marĩ na Royce Nyambura matarĩirie ũrĩa waki ũyũ ũkoretwo ũgĩkinyanĩrio na kwĩranĩra mĩeke mĩingĩ ya mawĩra ĩrĩa ĩreyumĩria. Project ici cia affordable housing nĩ iteithĩtie ayuthi nĩ kũmahe mawĩra na kũmahotithia mũndũ nĩ arahota kũroka gũkũ ũgoka ũkarĩhwo mbia ciaku ũkahota gwĩtindĩka kĩmũtũrĩre. Personally nimekuwa long huko tukakoretwo tũgĩstruggle na mawĩra no rĩu kuma project ya BRA nĩ tũteithĩtie tukaona wĩra handũ ũraroka daily. Tumesema tuna hire about 450 people, na kuna watu pia wamedevelop hapa hivi, wamedevelop skills. Umeingia tu kama mtu wa mkono ama umeingia ka intern, unatoka hapo ukiwa fundi, unatoka yani umekuwa umespecialize kidogo hapo hivyo. As you can see, we have employment enough for all of us, and it is also to encourage women in the community to come and join us. We have employment for you because as of now we are able to employ over 500 people in this project alone, so it is a project that is benefiting the community. Ino ni tabarĩra ĩrongoririo kũguna famĩlĩ nyingĩ na njĩra ya kwĩgwatĩra nyũmba cia raithi, kuona aingĩ ao nĩ magũmĩirwo nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Ngiriboti Inoro TV kuma tauni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Sana Peter Mwangi. Ngwatanĩro ya atwarithia a nduthi ya KBA ũnyitanĩri-inĩ na kambuni cia andũ kĩũmbe nĩ marehete mũbango wa insurance wa gũkorwo makĩrũgamĩrĩra atwarithia a nduthi rĩrĩa matũngwo nĩ mĩtino na motungata mangĩ ta mathomo magũkorwo magĩtangĩra andũ rĩrĩa magĩa na mĩtino. Nĩ njĩra ya kũmahũthĩria ngarama, kuona rĩrĩa mũtwarithia wa nduthi anyitwo nĩ mũtino akagĩa nguraro ona kana agakua, atigaga family na atwarithia arĩa angĩ a nduthi na mũrigo mũnene mũno wa kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigiti ona kana mĩbango ya mathiko. Rĩu kambuni ici cigĩũka gũkorwo ikĩaũra andũ aya mũrigo ũcio. Accident magakua, angĩ matirĩ aciari, angĩ matirĩ family, ona mena family matirĩ na ũhoti, matirĩ na uwezo wa kũhota gũteithia mũndũ ũcio kuma thabarĩ ya kuma rĩu harĩa akuĩra gũthiĩ mocarĩ nginya gũthiĩ mũciĩ. Na rĩu ũkoraga rĩngĩ ithuĩ ta andũ a boda boda nĩ tũracanga na mabuku. Nĩ tũhotaga gũka hamwe tukahota kũfigure out ũrĩa tũgwĩka nĩguo tũhote, okorwo nĩ mwe witũ waumia tukahota gũcanga tukona mbeca cia kũmũtwara thibitarĩ, okorwo nĩ cuma arabatara gwĩkĩrwo agekĩrwo, na tukahota gũteithia famĩlĩ yake. Thaa ici tũrageria gwĩka sensitization kũrĩ andũ aitũ na kũmera atĩ mũno no magerie nginya kũrora maũndũ maya megiĩ insurance cia thirikari, ũhoro wa SHA, ũhoro wa insurance cia kambuni cingĩ arĩa mangĩhota rĩngĩ gũtũteithia na ũhoro wĩgiĩ last expenses, nĩgetha at least hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio akua tukaga kona cost iyo nene ya gũcanga mbeca. Na ũmũthĩ thoko-inĩ citũ tũrang'etia mathogora ma indo itiganĩte thoko-inĩ ya Posta kũrĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru na thoko ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũmũthĩ tũkũmũrĩka mathogora ma indo thoko-inĩ ya Posta Moro kaunti-inĩ ya Naikuru na thoko ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Ruiru waru ikũnia rĩmwe rĩrendio ciringi 3,700, irebe rĩkendio ciringi 800, kacuku gakendio ciringi 120, karati ikũnia rĩa kilo 100 rĩrendio ciringi 2,800, kacuku gakendio ciringi 100, hoho kilo 70 cirendio ciringi 4,500, kilo 1 kendio ciringi 90, nyanya kireti ya kilo 42 cirendio ciringi 2,300, gĩtũngũrũ neti ya kilo 100
120, kirendio ciringi 9,500, kilo ĩmwe gĩkendio ciringi 120, mijiko nĩ cirendio ciringi 800, kasuku gakendio ciringi 150, kabici kendio gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 70 kũringana na ũnene wayo, na mo macungwa kilo makendio ciringi 60. Thoko-inĩ ya Posta Moro ndũma cirendio gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 100, marigũ matano makendio ciringi kĩbaũ, marenge makendio gatagatĩ ga ciringi 100 na ciringi 150, waru irebe cikendio ciringi 450, karati cikendio gatagatĩ ga ciringi 80 na ciringi 100, nacio minji kilo 2 cikendio ciringi 80. Na macio nĩmo tũkotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Reke rĩu tũingĩre kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa arũgamĩrĩri anene a irabu iria irĩ ligi-inĩ nene ya bũrũri Kenya Premier League na aruna ao ligi-inĩ ya thĩ nĩyo National Super League nĩ mathomithĩtio nĩ kĩama kĩa FKF gĩthomithio kĩa bata mũno kĩa bata wa gũkorwo makĩgacĩrithia irabu ciao. Kĩgomano gĩkĩ kĩa ndukũ ĩmwe kĩhete mweke ene irabu kũria ciũria na oho kũmenyithio maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo makiongerera kũringana na mawatho marĩa marĩ mũbira-inĩ wa magũrũ thĩinĩ wa FIFA. FKF ĩhĩtũkĩire mũrũgamĩrĩri wake mũnene Harold Ndege marĩ cemba mũno kũrũgama na irabu gũtigĩrĩra nĩ ciakinyĩrio ikĩro iria ciandĩkithĩtio nĩ FIFA and run our clubs and mostly in terms of infrastructure. The venues where we play our matches, we are supposed to professionalize them. They're supposed to be in good condition. The security has to be as per the FIFA regulations and requirements. We've learned that we are supposed to have audited accounts. We are supposed to declare our overdues. Club licensing is a pathway to professionalization. We need to professionalize Kenyan football, we need to professionalize the KPL clubs, the NSL clubs. We need to set an example. If you have any challenge, it is better that you raise that challenge so that as a team we can work together and see how we can help each other. The responsibility of Football Kenya Federation is not only to enforce these rules, but we also want to work in conjunction with the clubs to ensure that they fulfill these rules. Na hau nĩho tũgũkinyĩria mohoro maitũ. Asanti sana. Nĩ tũgũcokereria kahinda gatarĩ kũnene. Mũthuri ti Charles Mũnyi nĩ arĩkĩtie gũkinya. Tũgũkorwo tũkiunanĩra nake Njũng'wa tũrore harĩa president atiga bũrũri akĩamba gũthiĩ kũrĩa Japan. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Hello, Pragia. Hello? Uraria na nyina wa Taburinyo na ndigũkũkithio ko kuria wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atia ko? Uria wanjĩrire kuri kamaka ndakora na ũguo kuri. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nitakena kuigwa ũguo. Ithe ndokiona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩa kũu. Na nĩnjũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway. Na thogora nĩ kirigana rĩa 60. Eni, njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũmena wa Kithioko, tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Markis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Ũngĩenda gũtuĩka njorua ya machini nene kana heavy machineries, ũka gũkũ Kilima Mbogo Highways Building and Technology. Thukuru rwa Tabrĩtwo mũno nĩ iganda gũkũ na nja wa bũrũri. Ũka ũthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ.
apply kuhitũkĩra thimũ online kana tucerere Thika Garissa Road Muguga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology, the power to move. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ruiru Mabati Factory. Habuni kuthi area ehoteneire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wage na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigira order yaku tugagukwira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Hĩndĩ twari ũhoro wa teenage pregnancy twari atia twari ũhoro wa kuohanda kwa mwana kuma 13 years nginya 19 years ndugwitwo Karinga baba ndi maundu mere ngukwira ni muiretu wa guikarania nake kamu stay kana mutumia urenda kuhikia Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Charles Mũnyui nĩ akinyĩte. Karibu sana. Asante sana my brother. President nĩ anjĩtie conversation kana mĩario hiũhĩire ambunge mũno ndiũ kana onire mbunge mũthenya wa ũmũthĩ. Wakanĩte mũno. Ona mũthuri iterĩgĩte kuona mũrata wako ũgwĩtwo Cieni arauga arakinyire hwaĩ mũtumia ake aramba kũmũhũra birigiceni. Kana na kanyamo aima nako na kũrĩa. Kana nĩ akana na tũindo. Rĩu rĩ president arĩkia gwĩka ũguo aingĩra ndege ucio athiĩ kũrĩa Japan. Yes. Tureke twanjĩrie Mũnyui twĩha. Nyambe njuge atĩrĩrĩ tirita rĩa mbere president atheca andũ aya kĩara gwĩciria nĩo mataronaga ũngĩririkana rĩrĩa mahũrwo biũ kinya mwĩrĩ nĩ Gen Z nĩ ũndũ wa finance bill makiuga no mũhaka hĩtũke we mwere kana mũtiende mamitwara kũrĩa mbere ya president ambire akĩmĩrũga na akiuga ti njega na makĩhũra rũhĩ thutha wake. That's when they should have seen it. Matianyitire akĩmarũrũmĩrĩra mbunge na Adani kuria ru makoragwo mbunge thĩinĩ maugĩte Adani nĩ njega inyamũ icio no mwaka cia koya poti icio ciothe na ngandũ na kĩ president akiuga Adani tutwatire twarĩkania nao
ino ne strike 3 to me. Yellow card igirisio ka red card uci aru ni hindi mamenya red card niyo kana nikio na andu makiari ugo bunge na makinegenaga na maranege no. The beauty about bunge ni ati udugua ni ngania kana njoro kana Kimani. The problem with parliament ino itu ni ati andu matiemenyire ati bunge niyo andu Mike representative ward ogirora functions ya mubunge. One of the keyest area afata muno ni no representative ward. Number 2 niwe wekaga muthondekaga mawatho in the name of also representing the people niguo mawatho macio mateithia andu. Na wa gatatu ukama oversight kana ukamarora thirikari ya burudi kaga ni indo ciao. Koguo mubunge niwe mundu. Na nikio na maheto mahinya muingi muno kinya niyo mandikaga niyo ma approve president ekwandika minister uriku ekwandika PS uriku ambassador no niyo ma approve budget niyo majagiriria mitaratara yothe kinya ya kuruta president na ya kuruta maundu macio mothe abunge nyumba cieri makarikia na senate kuinukia kinya president na governor tondu ni muingi no riria bunge itu yakinyira andu igiciria ni part of ni extension ya executive magikorwo ri madefendagia executive ona ukirora executive ye defender na kiona makimaka marari gwatirire andara niyo turarugamaga na ori niki matugaruruka oguo na kiuria. The question becomes maundu maria mothe mahitukitie ri kuma shashi na andu icio ciothe ri ciahitukagio ni undu wa coercion kana undu wa kanyamu gaka mundu araheo. Maundu maria mothe matwiraga ni mega na makahitukia na magoka na ndiko igoka na report mengi magoka mahitukite ri agikorwo ugithoma anti-bribery act kana bribery law ya Kenya yuga muheani na muheo they are equally guilty. I call for purposes of this conversation beneficiary ni executive ya maundu maria marakihitukio magereire njira ya ngukumiori ni kuonania executive ni arakara ni yuga maundu maya ni maundu mariku maingi mahitukitio tondu president anagio kiroro ugwetio ria mbere ni kurarakara kariro na nikamutaratara gathite gathukite ri. What else has happened in this country? Andu aria matumitwo bunge marorete na kiuria kiu tukiurie ningi ni atia ningi wikikite na ku county andu aria tutumite county meroreire uguo tondu garata gaka ndukahenio ni mundu andu gatu confuse ni uguo Raila araiga kiaragio rwa county ni anga governor yo zidivo ngeke atia hiyo ni story. Akiuria ni arugamiriria nduri ni moyo wira wao. Do we even na matige kurakara meuria atiri we na koroni we wone no mubunge waku we tiwe tuike tiwe no mundu ngira behave tawe ri. How happy would you be ungekorwo kenete atia wona maundu maria mundu ucio aragwikira wamwira maundu mati mega no uraiga ni mega muno gukira executive wamwira watho ti mwega no uraiga ni mwega muno wamwira handi muhinyiririe no uraiga ni mwega muno president nake ni okauga atiriri ihiru nani ni muhinyiririe muno ni mujetirie nyamu muno. So to me he dynamics nyingi na ni kwiyumiria but bunge ndigwiciria bunge no nikahota kwaria he undu mwe ndenda kumenya. Yes, kwina mundu gwitwo majority whip. Yes, kwina mundu gwitwo majority leader. Yes, aya megwikora hatondu aya githitio macokanagiriria andu ukai riu tukorwo tukihurira muswada uyu 11 ukai tukorwo tugikiria muswada uyu tigukimaanisha onao ni magioka na gitwiku makieta andu hana ho hegucoka thia atia icungwa hena thina na ndigwici he mundu safe na ningi oria ugaga hati andu ni manungire mburi kana ciana ni nungire mburi ndugeci ni karugano kanini na hota gukora hari andu maragirwo. There are two dynamics. Number 1 tuyurie muno he maundu marathii na mbere bururi uyu kinya e-citizen na mbeca iriritwo na maundu maria maingi tigakorwo ni ngano icio riu irathii na mbere tondu cover up nacio nicio ikaine thirikari ni ika cover up. But more importantly mundu wothe senior thini wa bunge yo riu nake hakati hatheke kwa jia speaker majority leader andu acio metagwo chief whip majority whip nacio theri kawira kao riu ke on the line. Na remember Mount Kenya region ria yaharukia kura iria cironeka ta ingithie mwena ucio wa president ri na Raila tondu andu othe madependagi na Raila tari guo tukwaragia na muthuri murata wakwa na haha tukiaria andu othe marora Raila tari suta capsule no mwana nyua dawa ta suta capsule yahonagia maundu mothe kana moyo othe we wanyuhe ori no ahona ona yendagio bara-ini
imwe ciarĩ ciaerwo nga cia ndui Raila oneka atari suta capsule ungiona kinya president akirugama akantagonize bunge othe na Raila aka amplify kiundu kiu ri ni kuonania president held arona manginyitanira mundu but to me bunge is totally shaken kuma iguru kinya thi kuma speaker kinya andu aria othe meha gatagati-ini tondu mu accuse of corruption maundu maria mahitukagio ni maribataraga majority nena na njira nena muno ririkano na impeachment ya Gachagua iri o mutaratara-ini uriku ucio riu mangihota kuga atia gutiari na ihaki ni undu wa kuruta ona muthuri uyu wetagwo Gachagua president etiga hawe na abunge uririkane abunge nio makoretwo magithii guku makiugaga wega wa president na wira uria urutetwo ni thirikari abunge nio makoretwo oguo wauga magathie makoya kindu gigwitwo kiria magaikiria finance bill masoka nyingi makaruga thutha wa president makahura hi auga ndekumihura kidole president etiga hawe na abunge yothe na maundu maria mangi ukorwo akienda tondu tukiriona miaka ingi iri wathani-ini wake noni mubunge ugire guciana wa buaki auga president no yaingia bunge ndi popular Karemba na bunge no agikorwo he bunge rakaritie andu na manifestation ni ya kurakara kukuona niyo ni Gen Zs tondu Gen Zs maimete bururi wothe marakarite Kenya yothe na magithie bunge of all places mathire bunge nkuo kwari kwa mbere abunge aria mekuothe ici mendekana matiende bunge irakaritie andu othe kuo president no arore one andu aya hari ine ona korwo andu tutiratwarana wega ni amene kugira kuo igikia rungu rwa bathiri ni ndena ka opportunity ga kugia na conversation na conversation ni ararehe ya corruption ni kiundu partner ndi kiundu andu maturite na kio maugaga gathira atia and to me I'm very happy for the record wega records reflect ni ndimukenu riria executive irarua na registrature ni njigua ganete muno tondu ndocio marenda na meke atia na ti uhiki mari riria governor mataratwarana wega na MC na ti gutwarana wega kwa sabotage na tondu there is a difference kuga mundu ni ara ndo muhakere yo ti sabotage yo ni kuga we ni ya mwetia bia riria mataratwarana wega na njira yo ri hata ina dalliance nene wega muno so to me president ni kuononete na no wega tondu na wabunge ni megutwira kaundu abunge no akoni marenda kwiridimu ri maundu maria mothe megwikika kumanagia na huri tumone no ririkane mubunge ndeke resign uge ne resign toria minister kon minister ero no kiwe ndatiga wira de redeem uyu mundu eho na ni acaguritwo so either meguthi down in history ta andu aria ma accusirwo na ndukariga no nyamu ino ra thugundwo muthiri ni ukuona activity trust me I can guarantee you tondu ndamira orogo ndiramenya uria kurathie to ni ndaigua mutaratara ratongorio ni office ngima ya president na ni hogwenda ukuria ni ya multi agency ya kuhurana na ungumania multi agency no ri iritongoragio direct kuma thingira wa iregi guguthia te ndiko overlap it's unconstitutional it is unconstitutional na ni ugwiciana no guigwa andu magitengera magotine na kuria kungi because EACC is independent office ya director of public prosecution is largely independent yago no ko independent among the independent offices ira to ikoro nacio so kuga ona timundu anegera ati urichi ratio ni executive office of the president gwiciria ni yago ni kuga mutaratara uraruta wiro na njire no na mandate neno na mundu ra weho ni individual etago Mike Jenga na Njoroge wa Kimani na Mugai wa Waithira uguo andu makorwo ni specific utige kuga ni office tondu ni tawoya honge ciga nona wacitwara wacinengera mundu wa gucirora na gucirangira na kunyabara uretwo office of the executive office of the president rugo gatiriri gwiciye ni gwikwo tumanagi uguo na tumaundu igwa andu maiga nona no matengera guku na I have a feeling nyamu yo ngia kuroro wega na uri no ituike ya kuyeponize na gwika maundu mataragithii na njira ya agirire bururi wa Kenya gutiri bururi we mwatho na mitaratara ya kuhurana na ungumania ta Kenya no gituika ati andu mokira goro uguo tondu na dirikana ona UDA ya neganaga tanaingira yaugaga thirikari rari ho ni rathiga kama maundu uguo mara metawo ni jack ikanyita andu igeka tege kama maundu maria mangutai na mitaratara ire yagirire so I think to me ona kurwa na ungumania ni kwa fatana no muhaka gwikirwo we ni turegaga ucio ndu turugama naguo na njira nene muno ri muruire ucio no aguo no ko na structure ire yagirire na hongirie ciagirire irekererio cirute wira na ODPP in the future
anyita mundu atwara igoti-ini, it will be very sad tuiguite ningi president uri roka kana uri ugakorwo kuo niwe raiga ningi andu marutwo ningi twanjiririe kunyita angi ningi matwaro thiini ningi makarutwo ni president ucio ungi karugano kuu niko gatumite corruption ikinya haha na tukiugaga haha iguru ri munene wa bururi nake arathire gutangatha ndeto ici cia corruption mbere ya magavana na kuo nikuo kwina thina uria muingi makiria tuiguite andu manyitagirwo bilioni manyitagirwo manyitagirwo ona umwe waria araririo horo wao ni uri umwe uratuika arutete milioni 150. Imagine ucoke ujire ati ningi haha ri arari uguo agacoka kauga ati anga Raila nake ni uga ati CDF yo etwarirwo governors oria corrupt na ni tu CDF ni National Government Fund kugo na gitunyo MPs kana tunyo constituency na fund yo ethire ri bici tigicoka counties tondu ni share ya national government igekirwo fund ni ra serve purpose kana functions ya national government kugo no cokirio thini wa national government ukaigua Raila ne ugire ehe MCA matigo marika kurora governor takahutio ni Senate. I think we must stop joking. Akorwo turarwa na ungumania turwe naguo kuma iguru kinyathi kindu giki akuhutahutagia ati ne njuire uguo kenja ukeciria no ahonia mundu kurio ni mutweri. It is wrong. Akorwo ni kurwa na ungumania ni ruo naguo na tumenye governors andu acio othe judiciary kundu guothe andu nituga ha matunyitwo migunda wa judiciary magoti mameroreire legislature of course yo na turakirwo ni munene wa uri ukoragwo na intelligence ira nyingi thini wa bururi president akwanya mundu ndutire muno ici. We need to deal with this corruption na njira yothe ya kunina yet ketuke haha EACC karo metumia nja tutigetie ndaika igire EACC yauga tiga tugutwira na kanua yes turehere evidence, give us evidence ati EACC yokira yauga ru umuthi ni twaje kumanagia no umuthi ni twaje na ithu thuthuria no ni turenda president atwire ngania anegeranire kina na ngania negerirwo kina uhoro muhuthu tondu arira ikono aneanire rina no akwasire rina he undu wekirwo ni undu wondu ucio ri iyo ni clear case kuguo the executive ina responsibility ya gutwara information iyo na gutigagithitwo mundu umwe guthitwo kinya uria muheani tondu nake ndagatua ati ni state witness onake ni oke tondu nake ni akwase andu kana akwase onetikira we waheana bribe no waheana bribe ndugeje kuga after the fact ndaheanire tondu mu Kenya ni affectirwo ni maundu maingi muno he maundu mahitukire matagwo no kuhituka all we are saying is EACC nayo ri ni ukire iheagwo report gutiri andu mandikagirwo maundu makonaine na corruption ta EACC matigo heni andu o kaundu koneka gutiaga go mundu raikia maro wakauga haha tirathi wega investigate guku ukaguku wikiona thie guku kuratuika kuhanora guthiete ona nio matenda kuruta wiro na njirere yagirire. We are saying durani di wetera executive na ni party adora marahakana yuke kwire ni turahakanire wago no gukorwo wina mechanism cia kuna nikyo heagwo mbeca nyingi uguo cia kumenya he undu tarathi wega no nyite andu in the act makiruta wira ucio niguo tukorwo ni twahuthia mutaratana na tutige gutuika andu anija ati ni tondu ni president. Can you imagine EACC gituika era act tondu president ni aria na Raila ni amplify? I think then we don't need the EACC. They should have the mechanism to identify maundu maya na kudeal na mo in good time, but this conversation is good. Very good. Leo na wandu mamitware county mamiharukio ukungi haria hothe waigua mundu urahana taraiga ni kwenda kindu ukaugabu twanirire andu aya Mike. Corruption must end. Gutire thina tukona guo munene Kenya utongoretio ni kinya ni ma governors ta corruption ugumania. Absolutely. Asante ni Charles Munyui dero ati watigiwa nini kuga mayanga sadi sana ndwagithio ni karo metumi mundu witono ngari wa mucai honake mitambo-ini muno. Asante sana eto Charles Munyui ohegeire muno maundu metitwo leadership and governance nikyo tumwita haha twakwo tugithathaura maya ni tugukorwo tugicarania na abunge aya Meru inyue mwathire bunge kuhangira ndaci yanyu megũka magitwire ni mai kana tima haha ni haria turanagia kenguru mwane nau na wete ucio kuragio kana ni mama kare na kanyamu nigucaria muthuriti cieni. Asante sana murarie thayu rucio rucine mugikira guthie na mbere na biashara cianyu mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime. Ni tago Michael Jenga mutauri witu na njira ciko mwena uria ungetagwo Liz Wangari mugeni witu Dakiuma Charles Munyui. Absolutely. Good night.